Gavana Ndĩritũ Mũrĩithi wa Laikipia na mũrune wa Baringo Stanley Kiptis nĩo matongoretie mũcemanio magĩcokania ndundu nĩguo mecũranie ũrĩa mathĩna marĩa matũngaga arĩithi na arĩmi mahinda kwa mahinda mangĩng'ethanĩrwo namo. Atongoria maunanĩire Njũng'wa taũni-inĩ ya Rũmũrũti na kwendekithia maũndũ matano marĩa mangĩenda marũmĩrĩrwo itemi-inĩ rĩa gũtuithania ngucanio cia arĩmi na arĩithi. I believe myself as governor of Laikipia that it is by working together that we can create sustainable solutions. And I want to persuade all the leadership and all the citizens in these 4 counties that this process of a Maya Triangle, or if you prefer, Cooperation for Peace and Development, this effort is where the long-term sustainable security and development of the people of this region will come from. I do not want us to feel discouraged. I want us to redouble our effort. Mendekithia maya marĩa mathometwo nĩ Gavana Kiptis nĩ hamwe na gũtabania mĩtaratara ya ũheani wa njanjo na kũrigĩrĩria mĩrimũ ya mahiũ me hamwe, gũtabanio kwa mũtaratara wa kũgũra mahiũ kuma kũrĩ ndũrĩrĩ cia arĩithi kaunti-inĩ ici 4, ũtwarithia wa na mbere na ũnyitanĩri maũndũ-inĩ megamainie na ũthamia wa mahiũ, gũtabanio kwa mĩcemanio ya kwaranĩria na ene nyanjara na mĩgũnda mĩnene ũrĩa mangĩiguithanĩria gũteithĩrĩria arĩithi na nyeki ya mahiũ, na wa mũico kaunti ici ciothe inyitanĩre gũtabania mĩcemanio ya kũmatha thayũ na ũiguano gatagatĩ ka ndũrĩrĩ iria ihutagio nĩ mathĩna maya. There have been increased conflict between others and the small older farmers. This has been experienced in Laikipia, where livestock farmers drive their cattle to graze on crops. So this is what we want to data, and we have actually come up with a program that we need to ensure that we have the elders and also incorporate the chiefs and the assistant chiefs. And also these livestock farmers have also an organization within themselves that we need to rope in order for us to get an engagement to ensure that they don't really enter into people's farms. Cases of theft of small cattle and small stock have increased within the smallholder farms. This is an information that we have been informed that there are also theft of the livestock of these farmers or the herders. So this, we actually call upon the security personnel to assist us in that very important area to ensure that those thieves are apprehended. Governor Kiptis augĩte thutha wa arĩithi kũũrio maume nyanjara-inĩ cia andũ kĩũmbe, aingĩ ao rĩu manjĩrĩirie mũtugo wa kũrĩithia mahiũ mao mĩgũnda-inĩ ya arĩmi anini, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ngahĩha ici ciĩhĩrĩrie. Gũkĩrĩ ũguo, Gavana wa Laikipia na atongoria angĩ marenda aruna ao kaunti-inĩ ici makorwo mũhari-inĩ wa mbere kũnyitithania mũingĩ, o ũndũ ũmwe na kũhunjia thayũ na ũiguano hamwe na andũ kũhe gĩtĩo indo cia andũ arĩa angĩ. I just want to take this opportunity maybe to ask the CCs to be able to have some statistics, because you can't generalize these issues that we want to supplement now that we are in the budget making process and we are already allocating some issues on procurement. We must be able to know how many livestock are in Laikipia and in the borders so that we can be able to address these issues. We all need to take an opportunity to seize that opportunity because those opportunities are available in this region. Oho Gavana Mũrĩithi ahinyĩrĩirie atongoria hamwe na mũingĩ kwaga gũkuruhania ndũrĩrĩ cia kaunti ici ngero-inĩ cia wĩkinaĩ na njĩra ya kiundutho, ĩndĩ mũici kana mwĩkinaĩ akuo ta muni wa watho ta mũndũ kĩũmbe. Just like the letter indicated, we are keen to see how as a team we will approach this emergency of drought, of famine facing our people. I have 2 proposals as we have these discussions. We have tried peace meetings. Occasionally it has worked, occasionally it has not worked. Governor Laikipia says we must keep trying, we must keep pushing. So I support the initiative that we continue with the peace engagements. Mĩcemanio ta ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũtabanio matũũra matiganĩte kaunti-inĩ ici 4 rungu rwa ngwatanĩro ya Maya Triangle Initiative nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.